nĩ itũra-inĩ rĩa Wareruta gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, gĩkundi gĩa Chris Halfway Home gĩgĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũrĩa mangĩthemana na wĩkinaĩ. Mwambĩrĩria wa mũciĩ wa Chris Halfway Home, Chris Mwangi, akiuga ambĩkĩte mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ ũyũ thutha wa kuona moritũ marĩa mamũgũmĩire thutha wa kuohwo kĩoho kĩa mĩaka 6. Gũkorwo tũgĩthomithia community ũndũ wĩgiĩ kũingĩra kĩraimu-inĩ, tondũ twanakorwo tũrĩ kĩraimu-inĩ mĩaka mĩingĩ. Mũciĩ wĩtagwo Chris Halfway Home, na mũciĩ ũcio nĩ tũteithagia andũ arĩa maumĩte prison, arĩa magĩte gwa gũthiĩ maregetwo nĩ andũ ao, tukahamba gũikara nao, ona gũtuĩka nĩ twagĩte hinya ũcio tondũ tũtirĩ tũratuĩka stable kuma rĩrĩa twaumire njera. Chris akiuga no marathomithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ kũhĩmbĩria andũ arĩa marekererio kuma njera, akiuga harĩ bata wa kũmayũkia nĩguo mahote kũgarũrũka kaimana. Njohi kũrĩa marĩagĩra mĩraa nĩgetha tũmahamacice matige ũndũ wĩgiĩ crime, matuĩke andũ ega, andũ magĩrĩrĩku a bũrũri ũyũ, tondũ bũrũri ũyũ ũrĩ andũ ega mũno korwo no mage kũhũthĩra drugs, na mahote gwĩtĩkĩra, tũramathomithie nginya mahote gwĩtĩkĩra andũ arĩa maumĩte njera, tondũ andũ acio nĩ makoragwo marĩ andũ ega mũno mathomithĩtio maũndũ mega ma gwĩka. Mũtungatĩri akiuga mathurĩte itũra rĩa Wareruta thutha wa ciĩko cia wĩkinaĩ na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kuongerereka itũra-inĩ rĩu. Nĩ ũhoro wa gũkorwo marĩ kũrĩa maikaraga nĩ maingĩranire na ũhoro wa nyuia wa ndawa cia kũrebia, na makĩingĩra ũhoro wa kũiya indo ciene na kũhutia indo ciene matoĩ repercussions cia gũcoka ho. Farida Kĩrigo ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa manaikara njera thutha wa gũkundĩkwo kĩoho nĩ ũndũ wa kwendia bangi, akĩũria thirikari kũnyitĩrĩra arĩa maumaga njera, kiuga mangĩnyitĩrĩrwo no mahote kwĩmathĩra na gũtungata bũrũri makĩhũthĩra kothi iria mathomaga marĩ njera. Magererie kaũndũ mangĩtũmaga mamwe nĩgetha ndagecirie kũrĩa ofendi rĩngĩ. Nĩ tondũ mahĩtia marĩa mũndũ ekaga nĩ ũndũ wa thĩna. Twendaga macini cia indo maũndũ marĩa andũ acio mathomete, tondũ ex-prison akoragwo athomete gũkorwo kwĩ mabundi ma gũtuma nguo, gũcinĩrĩra, carpenters, na proposal itũ ĩkoragwo na maũndũ macio. No rĩu nĩ tondũ tũtirĩ na mbeca cia gũtũkĩra maũndũ macio. Mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũkiuga ikinya rĩrĩ rĩa gũthomithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ gwĩthemana na wĩkinaĩ nĩ rĩgũteithia nĩguo kũgĩa na ũgarũrũku wa mĩtugo. Oguo yani mũndũ akĩmenya kaũndũ karĩa arĩkaga o kanini karamũgea kũrĩa na kũnyua rĩ ageka ko, na nginya na thirikari nĩ yendaga mũndũ wĩna kaũndũ areka agatuĩka wa gwĩka atĩa mũndũ wa gũkorwo akĩrũgamia ta mũndũ, na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mwega mũno nĩ ũndũ arĩa matarĩ marakinya handũ ta hau matikae gũkinya handũ hau. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Mathĩra kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.